Ituria kiehanĩrio rĩa Tinda itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũthĩga mwena wa Salga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kũrũmĩrĩra kũragwo kwa Joseph Kĩhĩti wa Ndegwa na mũtumia wake Beth Rose Wanjikũ. Nĩtũrakorire mũrango ũyũ mũhingũre na hau nja mũrango-inĩ wake kũrarĩ na thakame nyingĩ mũno. Twaingĩra ũguo nĩndĩrakorire mũtumia wake akometio gĩtanda-inĩ mũkuo no mũhũyũ ũrauma kanua, na haha gũtũ-inĩ nĩ hararĩ thakame ĩromĩrĩire hau. Ndathianga hanini na kũu thĩinĩ nĩndakorire mũthuri ũcio gwĩtwo Joseph Kĩhĩti akomete ũrĩrĩ mũkuo na thakame nyingĩ mũno ĩihũire nguo ciake. Bodies had inflicted injuries suggesting that the assailants used blunt objects to inflict the injuries. Nĩnde twetigĩte andũ a family ĩno na kĩeha kĩnene magĩcakaya gĩkuũ gĩa ithe wa mĩaka 90 na mami wao wa mĩaka 63 kĩriga arĩ gĩtũmi kĩa ngero ĩno kuona gũtirĩ kĩndũ atabania ngero ĩno maretharire nakĩo. Twĩna kĩeha mũno ta family nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ insecurity no ĩkorwo kũrĩ athuri ta acio. Baba wĩna mĩaka 90 na nĩtũraigua kĩeha mũno twĩ ta family nĩ ũrĩa maũndũ macio maratũkorire, tondũ maratũkorire hinahi. Baba ndararĩ mũrwaru. Ndate mũndũ wa bata mũno na nona ti kũrwara ararwarire. Rĩu mũndũ oete muoyo wa mũndũ ta ũcio nona rĩu bũrũri ũyũ nanga ũgĩkorirwo nĩ gũgĩthira ũragĩthira. Aikari mwena ũyũ magĩthingata thirikari kũhĩka ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ĩno kwenjera gĩtũmi gĩa kũragwo kwa erĩ aya. Makaya mao magĩũka rĩrĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũtanyĩtwo gwĩkwo kwenjera makĩria. Kũmenya kĩrĩa gĩgũtũma mũthuri wĩna mĩaka ĩyo yothe 90 na kĩndũ athiĩ mũndũ ta ũcio athiĩ akarutwo muoyo nĩ mũndũ kana andũ nĩ ũru mũno. Mũragi ndũngĩmenya hĩndĩ kũraiyĩtwo ngũkũ, hĩndĩ ningĩ kũiyĩtwo kangĩtikari harĩa bara-inĩ. Rĩu ndũngĩmenya kana tũrũ twarĩ okwa twa gũceti maũndũ maya ũrĩa testing waters. Rĩu koguo twĩna ruo rũingĩ mũno tũrĩ neighbors. Mũndũ ũcio agĩũka gũkũ nĩtarokĩte okũmũraga tondũ ti handũ maragĩire na mbara na ti kĩrĩa aramũragire nakĩo nĩaracokire aragĩthiĩ nakĩo gĩtironeka, na tiga nĩ mũndũ wa ũrĩa mwanake ũrĩa mũkuaga nĩtũngĩikara thikũ nyingĩ tũtekũmenya tondũ mũthuri ũkĩrĩ ti mũndũ ũragĩũka kũrorwo atĩ tondũ ndehotete. It's very painful. Na twĩrĩra twĩraguo mũingĩ tondũ tikĩrĩ mũndũ kana hithĩte mauti-inĩ kana hithĩte kũ. Mũndũ no nginya ethwo nĩ thirikari amenyeke who is he and what was the intention. Gĩko gĩa kũragwo kwa erĩ aya gĩtigĩte maabitha a ũtuĩria thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Salga marĩ na kĩbarũa gĩa kwenjera nĩ atabania njũragano ĩno ya ũnyamũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Salga, Rongai, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.